Ukinyaniru wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgwetetwo arĩ ũmwe wa gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩtino ya barabara makĩria kũrĩ matereba arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa kuona wega. Nĩ kumana no kambuni ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Molo Line ũnyitanĩri na rũhonge rwa gũthũrima wĩigĩrĩrĩki wa barabara NTSA ũndũ ũmwe na arigitani kuma thibitarĩ wa Nakuru Level 5 matabanĩtie ũrigitani kũrĩ matereba gũtarĩ marĩhi o mothe. Tũngĩria raici wĩna pressure ya maitho no ndawa tũrakũhe na tũgakũbuatĩrĩra tugaikara tugikubuatĩrĩra to pressure ya maitho no ndĩthiraga o rĩmwe. Ũthũrimi wa maitho nĩ mamwe ma motungata marĩa maraheanĩrwo thitĩnji-inĩ ya ũkui ya Naikuru. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno ya Molo Line Njoroge Bomasu akiuga athii onao marĩ na mweke wa kwamũkĩra motungata macio. Tũnĩmegũkorwo mena confidence atĩ nĩmakuĩtwo nĩ mũndũ wĩna afya njega ũtangĩhota gũkorwo atĩ no akinya handũ amaingĩrie gĩthaka kana eke accident. Nĩ ũrigitani ũkĩte kiumia kĩmwe mbere ya mũthĩ wa kũririkana andũ manakuruhana na mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA mũhuro wa gĩtarũ kĩa Rift Valley Joseph Gĩchohi akiuga andũ makĩria ma 3,000 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara mwaka-inĩ ũyũ. Ahũthĩri othe a barabara memenyerere mũno marore marũmĩrĩre mawatho ma barabara kũrĩa kwĩna signage, zebra crossing, speed, gũtwarithia ngari mĩarĩu, maũndũ macio mothe mapunguce nĩgetha tũhote gũthiĩ na tũgakinya mwaka mwerũ tũrĩ salama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.